Aikari a itura ria Old Town Kijabi makoretwo mihango-ini ya gwethana na Samson Mungai kana Murago uria worire thiku 15 thiru na ndari onekana ringi. Riu aumagaria tugombe ni ndauma mai mahiu ngimweterera ndiacokire kumuona ciakinya thaa 11:30 ngiona ndiramuona ngithikirora muthuri marithagia hamwe na kuu akija ndari aramuona kumaga tukiambiriria kwa ikinya ria kumwetha ni akoretwo na horo wa kiriganiro ni tukona no athire kuroithia ng'ombe hihi cia agicoka kiriganiro ni ategwikaga tondu ari na kiriganiro. Kuringana na mutumia wake Miri wa Ngari, muthuri wake athire kurithia ota mutugo mutito-ini uyu wa Kijabi no ndaigana gucoka na uguo mihango ya gwethana nake ikianjiriria orio. Na gwakia muthenya wa gatano ni andu ni macokire magithie githaka ringi na makimucaria muno na tukimwaga niguo twoire ikinya ria guthie mai mahiu borithi na tukiriboti ni ndaribotire na OCS ni atutaithiriirie muno na akigeria kuhura thimu Naivasha na kiheo agiturakirwo thimu na hindi ya turakago gituika thimu yahoreire kurugitwo mai mahiu. Ta uria Murio aratariria makoretwo na hahu kuona thiini wa mutito uyu kuri na nyamu cia githaka no na kuri uguo akiuga ni manyitanire na abithaa a mutito na a wathani wa matura gwethana na muthuri uyu mari na mwihoko no ekuonekana. Na guoya uria tunyitaga muno ni tukoni haria twamuhuragira thimu akaga kuoya kuma wakana na Friday hau ni hatwikiraga guoya hanini no turakigeria kwiyumiriria tondu nona riu mutito wina nyamu tutiramenya kana akwa ni thina ona ire githaka giki kana hi ni meciria mokire undu ungi agithio guthii ugwa atekunyitanira na kwara agithie. Mwihoko wao ni ati ni ekwiyumiria kana onekane niguo andu a nyumba ino ya Samson Mungai kana Murago macokwo ni thayo na mathina mbere na mihango yao ya o muthenya. Ni tondu ndungikorwo wina thayo ukigwa muciari waku ndaronekana ona kana no mundu ungi ndukuigwa wina thayo riu ni turemetwo gukorwo nginya tugithima wira-ini maitu ni tondu riu hakiri citu irorete mwena ucio uguo tukaigua tuona tukihinyiririka ni tondu na maundu maitu ni tamarugamite. Handu-ini ha Inooro TV kuma taoni ya Kijabi kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.